Nĩ igongona rĩa kũhumba mathaga ciumĩru 60 itũũra-inĩ rĩa Ndaraca gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja thutha wacio kũrũga Ndaraca yohĩ na kũrika wanake-inĩ. Thutha wa kumĩra, anake rĩu mekũrika magongona-inĩ ma itũngana gũthemberwo mbere ya gũcoka thukuru, magongona marĩa aciari morĩtio gwĩkĩrĩra nĩguo kũhotithia ciana ciao gũthiĩ marũngo mothe. Nĩ ũndũ wa mĩkĩre ya maũndũ ũrĩa tũrekaga tene, mwana ũcio akinya mũciĩ agerie kĩrwo igongona, mama we amũthembere na akorwo na itũnga agĩtũngwo nĩ aciari ake, na nĩguo mwana ũcio akorwo nĩ agerete marũngo mothe. Na hangĩkorwo no ũndũ mangĩona ũramahĩngĩca, aciari nĩ twamahe kahinda, kwĩna athuri aingĩ mangĩtatongoreria maũndũ macio. Athuri aya makĩhinyĩrĩria magongona ma irua mabatiĩ gũtigĩrwo athuri a Ũgĩkũyũ, makĩoneka gũkĩrĩa kanitha nĩ kũiyũkia ũigĩrĩrĩki ũrĩa maugĩte ti wao. Gwĩ thirikari ĩrute wĩra wayo, kanitha ĩrute wĩra wayo, nao athuri a kĩama marute wĩra wa ũndũire. Ũrĩa kanitha ĩtathiaga gũthiĩ kũracĩria mũndũ gũcoka ũndũire, ona irua rĩcokio ũndũire-inĩ. Maũndũ maya mangĩ nĩ tũtigĩire kanitha na ma thirikari nĩ tũmĩtigĩire. O nĩ morĩtie aciari gũthingata ciana ciao kwaragia rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ rũrĩa maugĩte rũthiĩte na mbere na gũtirikwo. Ndaigua ndĩna kĩeha mũno ndĩ kĩganda-inĩ ndĩ kuona rũthiomi rwitũ rwa Ũgĩkũyũ rũrete kũhuka. Koguo no njũrie aciari tũgerie mũno kwaria na ciana ici citũ nĩgetha cimenye ruga itũ ya Gĩkũyũ. Mwena wake no o kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ciumĩra 170 icoketio moko-inĩ ma aciari, mũtongoria wa ndudu ya kĩama kĩa mabũrũri-inĩ Captain Kong'o wa Muigai augĩte ciumĩra itibatiĩ gwĩtio mbũri ya ũihũa, akiuga nĩ ciana nini itarĩ kĩndũ. Mwana agĩthiĩ kũhoya mama we irua ndarĩ kĩndũ etagio, koguo ciana ici itirĩ na thirĩ wa mũndũ atĩ we wĩ mama we wĩrage mwana we nĩ ũtũraga na mbũri yakwa. Mwana ndetagio kĩndũ tondũ ndakĩrĩ kĩndũ na ithe nĩ aracirie kwa mama we. O Captain hinyĩrĩirie irua nĩ rĩa athuri, akĩũria kanitha ĩtĩkĩre gũtigĩra wĩra ũyũ ndudu ya kĩama. Kanitha wĩra wao nĩ mahunjĩria andũ mathiĩ matu-inĩ, tirĩ na wĩra wa kũruithia, marehere athuri maruithie ciana. Ona inyuĩ mũraruithĩria mĩciĩ mũmenye nĩ ũgwati mũnene mũno, mũraigua gwĩ ciana irakua ingĩgekwo reherei athuri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.